Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka gũkũ gwa Gikuyu Community News na gũthiĩ na mbere kwĩrorera video citũ. Demathew ũrĩa nĩ mũtumia wa kerĩ wa late John Demathew ti mũkenu nĩ ũndũ wa mũtumia wa mbere wa late Demathew nĩwe Sarafina Demathew kana nyina wa Ciku. Demathew rĩu arenda nyina wa Ciku akorwo akĩmũhoya rũtha before oete matua mangĩ. Fast forward kĩrĩa kĩrarehe ndũgamano ĩno oro rĩngĩ social media nĩ nyina wa Ciku kũrecognize kairĩtu gekĩte cover ya rwĩmbo mũtigairĩ John Demathew ainĩire Karo hĩndĩ ya kũmũracĩria. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo nĩkĩo ngũkũracĩria, original song rwĩtagwo nĩkĩo ngũkũracĩria na rwainĩtwo nĩ late John Demathew rũkĩrekondwo hĩndĩ ya rũracio rwa Karo. So this is what happened. Sarafina aroire link ya rwĩmbo rũu na ara post akiuga something new on YouTube, sisi washuka mushendo. Thutha wa Karo kuona ndeto icio arathire ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mũtandao-inĩ wake kũrĩa arandĩkire arauga, I quote, I'm frustrated and feeling crushed. Anytime I listen to this song originally done for me at a very remarkable ceremony by my husband, I feel the sense of ownership. But how can someone take and redo the same song without my consent? As much as copyright exists, I have to get to the bottom of this ASAP. Karo arauga rwĩmbo rũu ainĩirwo nĩ late Demathew nĩ rwake, though one fan nĩareganĩte nake ũretwo Christine Muthoni Mwangi. Arauga don't be petty woman. Samido too hasn't complained na amefanya cover yake pia. Kubali yaishe, it's no longer the same whatever. Ucio nĩ Christine Muthoni Mwangi. Oro hau fan nĩmakararĩtie Karo na gũtetera the young girl wĩkĩte cover ya rwĩmbo rũu makiuga nĩ kairĩtu kanini karageria gwĩkũria wũini-inĩ. Fans nĩmathiĩte na mbere kũmũhoya Karo gwĩtĩkĩra kairĩtu kau gakorwo gakĩina rwĩmbo rũu, makĩmwĩra atĩ rĩu we nĩ public figure na akorwo na issue ikoretwo igĩkonie mũndũ wa family agĩire kũ reach out directly na privately kũrĩ mũndũ ũcio nĩguo makorwo magĩsolve issues icio. Rosemary Michael arauga Karo Demathew, she's just a young girl trying to do well in music. I understand there is a way to go about it, but I see she still recognizes is John Demathew song. Otherwise treat her like your own. Massive Steve arauga cover song huwa aziulizwi. Besides, it means she is young fan and that she's a young fan of viewer. Happy too. It means she loves the song as well. Alexander Maina arauga let her do it. She's an upcoming artist. Please, you should understand her. Be human. Carolyne. Ũngĩthia official page ya late Demathew mwena wa YouTube, rwĩmbo rũu nĩ rwĩkĩrĩtwo na rũkandĩkwo nĩ cover song by Washuka Mushendo na rwĩna views makĩria 20,000. Fans a page ĩyo nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ Karo atige gĩthagathago makiuga kairĩtu kau gwĩka cover ya rwĩmbo rũu gũtingĩcenjia meaning yaruo makĩria ũrĩa rwarĩ dedication yake by the late Habi. Icio nĩ ndeto iria itukinyeire gũkũ gwa Gikuyu Community News. Let us meet in our next video. Thiĩ na mbere subscribe, and this is your first time gũcemania na page ĩno, tũkũheaga update na rũthiomi rwa Gikuyu, na ngĩkorwo nĩ ũcokaga kuona video citũ ikaro haha nĩguo teithĩrĩrie channel ĩno gũkũra. Thengiũ mũno. Gũkũ nĩ gwa Gikuyu Community News. Gũkũ nĩ gwa Gikuyu Community News. Make sure nĩ subscribe nĩguo kamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ nĩ gwa Gikuyu Community News. Subscribe.